ni ndemuini ĩtuĩkĩte kĩhumo gĩa kĩeha na maithori kũrĩ thukuru wa mũthingi wa Arap Moi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Inabkoi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu thutha wa mũtino wa hwai-inĩ wa ira ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo atano a kĩrathi gĩa kanana na arĩa maratanyaga gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE kwambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Gatagata-inĩ ka arutwo atandatũ arĩa mararĩ gatarũ-inĩ karĩa karatobereire ndemuini ĩno no mũrutwo ũmwe ũrĩa wĩkaine ta Gideon Kigeno ũrahonokire na ũrĩa ũtanyĩte gwĩka kĩgeranio gĩake kĩa grade ya gatandatũ kiumia gĩkĩ. Atongoria na aikari matiganĩtie arĩa magwĩkinyĩtie harĩa mũtino ũrahanĩkĩire magweta ũndũ ũyũ ta igũtha inene kũrĩ thukuru ũyũ. Nikakuja kufanya kazi ya shughuli ya upishi. Nilikuwa napikia watoto wa shule na walimu wao wakifanywa maombi ili waende kwa mtihani. Watoto wengine wakasneak. So wakati nilikuwa nimeshasavia wale walimu 6 wenye walikuwa wanatakana kukula, baadaye tunasikia nduru. Hadi watoto wengine wamezama na boat kwa maji. Tuliacha hiyo chakula tukakimbia. Kukuja kupata kweli tukapata watoto wamefungua boat na wameingia nayo kwa maji na wamezama. So tulijaribu kuokoa, tukatoa wote, but baadaye tukarudi tukasikia wengine wameaga. Aciari na arutwo arĩa mauma na kĩeha manyitanĩra igongona-inĩ rĩa mahoya rĩarĩ harĩirio gwĩkĩra hinya arutwo arĩa matigĩtwo na kĩmako o rĩrĩ matigĩtie mathaa manini maikarĩre kĩgeranio kĩao kĩa mbere. After they completed the tour, came back thinking that they would continue without supervision. So unfortunately, when children who are not supervised, something can go wrong, and that is what went wrong. So we want to convey our condolences to the families of the bereaved. Ili to heal mawazo ya wazazi ni kwamba wawachiwe nafasi ili waone watoto wao waongeleshe ili hata wakienda nyumbani wawe wameridhika. Paka saizi tunataka tujue clearly mambo iko namna gani, tunataka tukutane na wanafunzi tujue na tuongee na hawa angalau roho iweze kufunguka. Naomi Chepchumba ni mwari wa nyina na Abel Kipkemboi ũrĩa ũrakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ agĩtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ ũrehete kĩeha gĩtangĩtarĩrĩka kũrĩ famĩlĩ yao ĩrĩa ĩrarĩ na mwĩhoko mũnene na ũmwe wao. Na nilipata taarifa mwendo wa saa 11 jioni, nikaambiwa my brother amepass. Na tunahuzuni sana mwingi kwa kumpoteza yeye wakiwa pale walikuwa na burudika kidogo. Abel alikuwa kijana mzuri sana, very bright, discipline. Nasikia kama nimempoteza ni kama kijana wangu. Juu wamesoma na kijana wangu mwenye ako form 1. Mũtino ũyũ ũkoneka gũkorwo hutĩtie ngoro cia aingĩ kuona nginyagia mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ arĩ thibitarĩ-inĩ akĩamũkĩra ũrigiti kumana na mathĩna marĩa magiritanĩtio na kwahũka ngoro. Ĩndĩ ministry ya gĩthomo nĩ ĩheanĩte kĩranĩro kĩa atĩ kĩgeranio no gĩgathiĩ na mbere o ta mũtugo. Tulisikia story jana, imetuhit sana kama marafiki, ni kama jirani, pia ni kama kijana wangu. Metumiza sana. Kwĩtũkĩra ndũmĩrĩri minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩacakaĩte na famĩlĩ cia arutwo aya rĩu akĩranĩra atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthingatithia ũgitĩri wa arutwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa igeranio icigo-inĩ ciothe. Mwena-inĩ wake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki nĩeranĩire gũtigĩrĩra ũthuthuria nĩ wekwo kana hihi harĩ mũndũ wathaĩrĩire wĩra-inĩ wake na gũcũngĩrĩria ikuũ ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi.